Arutwo acio nĩ mahotete guthura atongoria ao magĩteithĩrĩrio nĩ IEBC, na kũringana na arutani na maabitha IEBC maugĩte muoroto wa mĩhang'o ĩno nĩ kũharĩrĩria arutwo aya kũmenya bata wa kũnyita itemi gĩthurano-inĩ hamwe na kũrũmia thayũ hĩndĩ ya gĩthurano. Mĩhang'o ĩno ya wĩikia wa kura ndĩrĩ na ũtiganu na wĩikia wa kura wa gwetha atongoria a matũra ngũrani, kũrĩa mũrutwo ũrĩa ũrahĩtahĩtanĩra ũtongoria aheagwo ihinda rĩa mĩeri 3 atabanie kambĩini na njĩra ya gwĩkĩra mbica ciake thingo-inĩ cia thukuru na agetĩkĩrio kambĩini ya kũiguithia arutwo ũhoro wa kĩoneki gĩake. I will try my best to fulfill my promises and adhere to everything in my manifesto. I will do my best to provide a productive and conducive area to grow both socially and spiritually. Equality shall be the firm foundation of our growth and development. I believe that together we shall grow and become remarkable people of this society. I believe you have chosen a leader who will lead this magnificent school with integrity, accountability, and honesty. I believe that Anicet Mukasa will uphold this institution's policies and treat all learners fairly. Kumathomithia ũhoro wa ithurano, ũrĩa ithurano ciĩkagwa, the process yonde mũtaratara kuma kĩambĩrĩria nginya mũico ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũikia kura. No nĩ tũmathomithagia ono bata wa gũikia kura, kũrũgama ithurano nĩ kĩboto kĩao gĩ katiba, mũndũ kũrũgama kwĩrutara arũgamĩrĩre atuĩke mũtongoria, na still no kĩboto kĩa mũndũ atuĩke mũikia kura nĩgetha mũndũ ũcio athura atuĩke nĩwe wa kũmũrepresent. Nĩ mũtaratara ũtũgĩrĩtio na njĩra nene nĩ maabitha IEBC makiuga korwo mathukuru maingĩ no mahĩmbĩrie mĩhang'o ĩno mĩaka-inĩ gũka bũrũri nĩ ũgakorwo na andũ mataũkĩirwo wega bata wa kũnyita itemi na gũthura atongoria marĩ na ũigĩrĩrĩki. Tũtiĩtĩkĩtie atĩ atongoria no nginya moke rũciũ, tũtirenda gweterera. Na njĩra ya kũruta atongoria ũmũthĩ nĩ tũkũmaharĩria wega nĩguo magatwatha na matongorie bũrũri witũ ona thĩ ng'ima na njĩra nũngĩrĩru ma. Koguo ithuĩ nĩ ciana tũraharĩria tũcihe experience ĩyo ya ũtongoria na tũmarute mĩtugo mĩega. Thĩinĩ wa ũtongoria he kĩndũ tũramaruta kĩretwo responsibility, na mwana atuĩka responsible kwanjĩrĩria thaa ici egũkũra arĩ o ũguo, na koguo nĩ magatuĩka atongoria mena ũigĩrĩrĩku. Commission ya IEBC nĩ ikoragwo impartial, itiegemagira mwena wothe, na nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩ build ĩrĩa twĩtaga trust, nĩgetha bũrũri ũkorwo andũ nĩ marathurana na magetĩkia atĩ atongoria acio mathura nĩmo methurĩra, na makorwo makĩmenya atĩ marathura atongoria mena ũigĩrĩrĩki mwega, rĩo twĩtaga integrity, mena leadership qualities iria ciagĩrĩire. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.